Monanio-inĩ ma indo cia ũrĩmi hamwe na mothundũri mangĩ mwena wa Orojororok nĩkuo maabitha Mbundi ya ndawa cia kũraga tutambi mambĩte hema muoroto-inĩ wa gũthomithia arĩmi bata wa kũrũmĩrĩra makinya marĩa makoragwo matarĩirio harĩ ũhũthĩri wa ndawa itiganite. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mbundi ĩno ndagĩtarĩ Itakinyaniirie nĩ matacũkĩtie makinya matiganĩte ma kũgitĩra arĩmi kũhũthĩra ndawa ũru, agĩtarĩria mĩtaratara ya kũhũra mimera ndawa. Mũrĩmi akerwo ũrĩa angĩhũthĩra ndawa ĩyo, kwanja ndawa ĩyo yothe gũtirĩ ndawa njega, na koguo rĩrĩa ũrahũthĩra ndawa nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgitĩra. Wakorwo nĩ moko macio ũgekĩra gloves, no gekira wako nĩ ta jacket na ita kuingĩria ndawa ĩyo ĩngĩhutia mwĩrĩ waku, na wĩkĩre gumboot, na akorwo nĩ mũtwe ũkave ona wĩkĩre masks cia maniũrũ ona goggles cia maitho. Esther nĩ orĩtie arĩmi kũgĩaga na ũkĩrĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mahũra mĩmera yao ndawa, akiuga mũtugo wa amwe yao kwendia magetha ndawa ici itathirĩte hinya nĩ ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ kurwara mĩrimũ ngũrani. No ĩngĩkorwo nĩ ndawa ĩrĩa ĩrĩtwo weterere thikũ 14 ũkamenya atĩ ndwagĩrĩire kũhũra ndawa ta ĩyo, tondũ ũngĩhũra ona wagetha Friday ĩyo ndawa ĩyo no ĩgakorwo irio-inĩ icio na no affect andũ arĩa mararĩa, tondũ ndawa ici nĩ ũrogi na nĩkĩo cihotaga kũraga tutambi tũu na no affect nginya mũndũ. Mĩario ya Kĩmani nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Mbundi ĩno Njoroge Kagwe, ũrĩa augĩte Mbundi ĩno nĩ kũnyitana na thirikari ya kaunti nĩguo kũnyihia thĩna wa ũhũthĩri mũru wa ndawa. Nĩgetha rĩu akorwo nĩ irio ciahũrwo kana nĩ kahũa kahũrwo kana nĩ kĩĩ kĩahũrwo, wakoragwo na kũmenya atĩrĩrĩ itigathiĩ thoko mbere ya hĩndĩ ĩna. Hau nĩho ũhoro ũkomete atĩ irio nĩ yathiĩ thoko irĩ thumu andũ irĩ irio, na gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio nĩ ũndũ irahũthĩrwo ikahũrwo ndawa na ikarekererio itairanyua ndawa biũ. Mbundi ĩno ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka gĩkundi kĩa ahũri a ndawa cia kũrũa na tutambi arĩa megũthomithio gĩthomo kĩa mwanya kĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa ici, na ataaramu aya nĩo marĩthiũrũrũkaga kũndũ gũtiganĩte gũteithia arĩmi. Ikundi cigana ũna cia ahũri ndawa magũtuĩka registered nĩ Mbundi yandĩkithie andũ maigana ũna, akorwo nĩ gĩcagi-inĩ na kũu guothe macokanĩrio marĩ ngurubu ĩmwe, ũũ atĩ kaunti yothe ĩrĩ na andũ arĩa moĩ kũhũra ndawa, mathomithĩtio kũhũra ndawa na maramenya kũhũra ndawa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Orojororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.